Nani kiuria gikene giaku na Samuel ndirakuria atiriri maritwa mothe matatu ma shushu wa kindu waku shushu wa kindu waku Kai ona haria cia shushu na wikira thauti tukuigue maritwa mothe ndui kaba ukiaria ma na sekondi 30 cirutire maritwa mothe ma shushu wa mutumia wakwa ri etagwo Anesia Mukami. Tashokera atenda bate Anesia Mukami. Anesia Mukami. Ya? Kweli? Etagwo Anesia Mukami. Tigo Anesia Mukami. Eno etigo ta mutumia wakwa. Eno etigo ta mutumia. Shosho wao riri mami wa baba wao kana mami wa mamu wao. Yes. Taru ni shosho wako ai. Ni aliritwa. Sijari. Ujama kaudwa. Aya, Anesia. Shosho anyweta gwatea, shosho mamu anyweta gwatea. Kwa Ithaga TV tafarire ire gukagira muthenya wa kana ona cihanda thaa 2 cia utuku na nie ngoragwo gigutereba ritwa riakwa ni wa boy ni tukoragwo tugithie nawe hamwe tafarire-ini ya Gĩndwani na tufuate nenda-ini citu ciothe cia ukinyaniria ta Ithaga TV tondu wathie YouTube ni gukora tafarire ino ho no kuri tafarire ingi cia Ithaga TV wathie Facebook na kundu guothe utufuate utukore ho haya ririkana tafarira ya Gĩndwani yumagaritio ni kambuni kana yumagaritio ni kambuni nguthia wende wa migunda kambuni ya tugaga ni kambuni iriku mwiroreri shabiki tugaga ni kambuni iriku kambuni ya AMG Realtors. Kambuni ya AMG Realtors ni kambuni ya wendia wa migunda na ni wega ukorwo kiigithia by the way igithia ta igithia tiri-ini gutire kindu kiega niguo ngwiraga ta kuigithia tiri-ini uguo na mbeo rona hau uguo korwo kiaraniria hamwe nao ukorwo gisave na mbeo ta AMG Realtors
waranirie nao umere kamugunda karia urenda kana makwira ni migunda iri kumenayo kwa ihinda riri niguo korwo kiigithia. Yes, mari na mawega maingi muno makiria utogwo ngwiraga 60 days ugakorwo kinengerwo title deed yaku ukamigira kana ukareherwo aria mekora diaspora gatumira na njira ya DHL. We mwiroreri muno makiria wi kuria mwena wa diaspora, ona we mwiroreri wi guku bururi-ini ithu kagira wabici kana ugekatia ukareherwo. Mawega mangi ni ati by the way maguraga migunda yao makendia, matire ubroka ati kugura mugunda makenderia mundu mugunda ni yao. Nao no thutha wa maundu mothe wikore ndunakorwo kiamukira kamugunda gaku nikoragwo na kindu gigwitwo ucokagirio mbeca ciaku ciothe na gutire kuria ngwanga cia transaction ya ngacia ki ugo we ni kwa kinya handu nuona ru gwathio na by the way ni hinya muno ndu tocio korwo kihanika matire marehi manjoherera by the way gutire ugo ni wega muno makire korwo kiigithia tiri-ini uigithie na kambuni ya wendia wa migunda kambuni ya AMG Realtors. Namba by the way no iri ĩmwe 0796 888 555 0796 888 555. Yes, migunda ikuo kaunti-ini itiganite guku bururi-ini taru kwina migunda kuria Naikuru, kwina migunda gikuria Nanyuki, ona kundu kungi gutiganite. Uguo igithia tiri-ini niguo wigwatire ki wigwatire handu haku. To imagine miaka iguka andu magakoragia kana ciaku igakuragia kana ciana ciaku ikoragia njiarwa ciaku ikoragia wariku andu makigwatira icunje guku bururi-ini wariku. Ndugetikire undu ucio korwo kihanika korwo kigithia na kambuni ya AMG Realtors. Haya, tutanabia muthako ni twacerete kwao micii. Yes, tutarutu niguo tukimamenya muno makira tumenye maritwa mao maumite ku mena twana kana ni mani mahikanite kana matihikanitie na nyane kuria njoherera. No kwa ihinda riri tabe tuthie micii tumamenye tugicokereria twambie muthako wa Kedo Wanie. Mwirori wa Ithaga TV ni twakorwo tugikurehera oro ringi safarira ya Kedo Wanie kuria tucerete na guku mwena wa Kirigiti nguciri-ini mwena wa Kirigiti ntuko tukimenya muno makiria tukorwo tukimenya ageni aria megukorwo magithaka muthako-ini wa muthi tumenye maritwa mao na oho tumenye uria mekaga muturire-ini wao na kana ni mahikanitie kana matihikanitie mena ciana kana matire tuone kana ni mene megukorwo makimenya na ni gukorwo mikohotana muthako wa muthenya wa umuthi wa Kedo Wanie. Cerana nie nigo tukorwo tukimamenya. Hey, odi. Karibu. Ni njitagwo Wanja, nyumite gwa Ithaga TV, safarira ya Kedo Wanie. Na twaigua ati guku kwina andu marenda guthaka muthako wa Kedo Wanie. Na ni umwe. Niwe? Njitagwo SK Mushono. Aha. Ati SK yo? SK Mushono. SK ni kuga atia? SK ni ritwa riakwa ria uini. To ni ngocaga. Ona ngora wira-ini uyu ri, ni ndi mugoci woma. Ini. Ugo retagwo ru maritwa mothe witagwo atia mareme kibande-ini? Samuel Kamau Mushono. Samuel Kamau. Mushono ni muthe. Ngiita SK Mushono. To ni hari hena S Samuel na K ni Kamau. Na Mushono ni muthe. Yes. Samuel, hihi ndakorwo kiruta mawira ma mahiga haha uguo kawina mwako kana? Ndina kamwako kanini haria ndui njamba njethi uibanga kanini wona ri tuhiga ri wona tubesa tunini ri ndaka tondu ndi fundi theti gura kwira ngaita kamatirio ta kamuthangatani imwe ngaita tuhiga tunini pole pole kanyumba gathi gagithiraga hau na ngomborithia nduikera ndi ndenda tukorwo tukimenya kindu waku na hihi ndi kana akire muci uyu no ukorwo kimwita niguo tukimumenya umwitaga atia? Anecia ndumwitaga Sweetie oka ndamwitaga Sweetie no sawa ari haria etagwo Sweetie Anecia he haria ndukimwite umwiroke niguo tumumenye Anecia oka na ageni haha tumete gwa Ithaga TV na tukite tafarira ya Kedo Wanie. Hani haria tukaga tukamumenya muno makire tukamenya maritwa manyu niguo tugithie haria studio ri ni guthaka tu. Okay. Ni mwiharirie kabisa. Haya Anecia, tatwire kindu uyu wa murutire ku marutanirie ku? Turutanirie guko Kiambu ri. Ndi nyaniria wira. Kikinya na kikingeithia. Okay, gwa box. Ya mbere ni ndamwembite kumu ndambite kugwitua gicoka nkimwetha. Haya mundu gwitwa SK. Kaire tu gaka wakarutire ku? Ndakonire handu ndakaga kari wira ku ni guthambia gathambagia ndio gatiari wira mwega na nani ndiari wira mwega no ni mwega tondu muini wa rubuga atiri ndugathike ni wira uria ndiraruta umuthi wira ucio ni utumaga urio gwakwa. Mundu gwitwa Anecia ukoretwo kihiko-ini gwa kahinda kaigana atia? Ndina kihiko-ini miaka 3 thaa ici. Miaka 3? Mwina twana kana mutire? Ndina twana twiri. Twana twiri. Ka first born kina miaka igana? Kina miaka 2
na nuthu na kaka kangine ndikenathirie mwaka. Haya, mundu gwitwa SK. Yes. Kihiko gigutwarite atia wina kairitu gaka? Hari ni otoguo ngugite hau mbere, kihiko ti kiuru. Ndingirithigithania wanake na kihiko-ini. Kihiko-ini ni kiega makiria, ni mo better than de mwanake. Ni njiguaga wega ndi kihiko-ini. Muno ndarora ati ndehogora uguo kwina mutumia ungihiuhiria tumai, kwina mutumia ungiendugira. Ni niguo hikanie. Ndambite kuremwo nginya ni kwirugira. Ici wina riri munoru. Ibu ni kunora norete hari nie. Hari ni kunora. Angikoro kunora aya kunora ni guku. Aya mundu gwitwa SK. Enda kuria kiuria giki. Ni kaundu kariko kau ka mwanya kegie mutumia waku. Nginya umuthi ugatire gatiga gukuguciriria kuma hari we. Ka mwanya. Ni ohagira na ihenya. Tondu mĩciĩ mĩingĩ nĩ tũraga mĩciĩ nĩ mathanwa merĩ thanwa me kĩondo kĩmwe rĩ matigaga gũkomorania. Kĩrĩa nyendeire mũtumia wakwa nĩ ohagira ihenya tondũ nĩguo ndĩmũhikie ndanaingĩra relationship nyingĩ mũno twakĩhĩtania nini no ũyũ nĩ anjohagira nginya twĩ relationship-inĩ. Haya, mũndũ witwa Anisha nĩ kaũndũ karĩkũ kau ka mwanya kegie njamba ĩno gakugucagĩria tondũ hena gĩtũmi ũtahikĩire mũndũ ũngĩ wothe no ũkĩhikĩra mũndũ gwĩtwo SK nĩkĩ? Njamba ĩno rĩ ndamwendere tondũ ai muonoku, ndamurutire onake tondũ ndamurutire kanitha-inĩ twaciaga na anjiraga tondu twakuonoka akantumia kabasi ka Bible hau ndio ndatumire ndatonya ka box mpaka nikasikia kumbe yule ameokoka. Na sisi wanawake tunapendaga mtu mwenye anajua at least njia za Mungu, tunapenda mtu mwenye ameokoka. Sasa hapo ndio nisikia huyu this is the man. Mundu gwitwo SK. Yes. Muthako ni wa kindwani na kuma haha turakorwo tugithie studio niguo tukorwo tugithaka muthako wa muthenya wa umuthi aria marahotana mainukaga na shopping voucher ya 5000. Yes. Ni mwihariirie? Ndihariirie kuinuka na voucher ya 5,000 na kuinuka na iheo icio mama tondu ndimwiroragĩra ndina bata kuinuka na iheo na kuinuka na voucher ya 5,000. Ni yo nikio ndi haha. Yes. Sawa Anisha. Na ritwa riu ni riritu. Muthako-ini uyu wa kindwani ni kumenya kana hihi no wi mwenda waku na kana hihi mwenda waku ni akui kana ni muyaine kuigana. Haha ni kumira. No by the way Anisha tuthathite studio ri no neke tuhe wira uyu kuri muthuri wa family ino tuthathie studio ri ndona kwina andu meguku uguo athie kana ni a family ino kana ni a family ndina mami we haria na ndina mutumia my brother me haria no nyende moke mageithanie tondu meroragĩra Titaga TV. Thank you. Mami Mami oka. Haya ni hakwa njitagwo Wanja wa Wambui kuma kuria gwa Titaga TV. Na tukite ni undu wa kindwani ntoigwa ni mwiroragĩra kindwani. Niguo. Riu murio wakwa rauga ati ni meguthie na kindu wake mathake muthako wa kindwani marauga ni moyaine kuigana ni mekuhotana mainuke na shopping voucher ya ciringi 5,000. Hihi uramendera ki? Ni ingimendithiria uhotani munene muno. Mongerere twana tungi? Tondu ri naitwa nani? Haya, tuigwo gitwo mutumia wa Dani. Mutumia wa Danu. Dani ni brother SK. Brother SK. Mari to wako wetagwo atia? Nditagwo Mase kana nyina Mushunu. Na urendithiria atia brother in law muthenya wa umuthi tabarĩra-inĩ ya kindwani? Ingimwendithiria uhotani, Ngai amonekanire mahotani. Ni mwana ta mwaine kuigana? Ni mwaine kuigana. Pio. Right, gatho cia mwanya muno makiria kuri we mwiroreri wa ceceni ya Titaga TV na muno makiria mwendi wa tabarĩra ya kindwani guku ni Kiambu town tuthiete itura ria Bahamas ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri indi mbere ndaya ri ni urona uria ndihumbite tabarĩra eno nginya kuhumbwo ikinyanirio ni kambuni ya wendia wa migunda ya AMG Realtors kambuni iria ina wigiririkie kwiraga be the smart investor kumakinyira ri hena namba ikara vision-ini yaku 0796 888 555 reke tuthie Bahamas tukore kindwani twende kazi amenya ndigakinyu. Muriega ni ithu twacera guku kende mugeithi no wira guku ni kuo kwa mugo kwa mugo kuingira nguo koguo tutiurite njira thank you tumite kora haya hoti karibu kuo muriega ndega muno ni kindu wani karibu sana thank you muno ndika ni tuona njira ni kwa mugo asa mutiurite njira tutiurite mutiurite aya ni riwa murota ni riwa turota
Nĩgetha kinyue vitamin rũcinĩ. Gakorwo na vitamin. To tukirugame haha ũguo hanini ndĩrona ta mũhĩire nĩ riũa nĩguo tũhote kwarangia hanini. Thengio. Nĩ areganaga? Nĩ areganaga. Koguo ona ndarehũgũra ndangi. Mami. Ona reke mũnyite ndagakĩrĩre. Enda mũndũ ũmbĩte na njĩra na kĩndũ. Rĩu nĩ ndona hena maciaro ma kĩndwani. Nĩguo mekuo. Marĩtwa mbere ya ngũĩhoka ndũrĩ wika. Aca ndirĩ wika. Kĩndwani ekuo. Kĩndwani gũkũ thĩinĩ. No mbere hihi wĩtagwo atĩa no twambe tũkũmenye nĩguo cokio mũndũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Njino wa Irimũ. Kana wa Mũgo. Njino wa Irimũ umĩte kũ? Njino wa Irimũ rĩ aimĩte na Ambũrĩria handũ hetagwo Bahamas, Kiambu County. Haya reke rĩu tũkonfirm kĩndwani ekuo no ũmwĩte tũkorwo tũkĩaranĩria nĩguo maũndũ makinyanĩre. Ithamogo. Aya. Tutikĩgeire ageni ndũkiume. Atĩrĩrĩ tũgũhoka twĩrwo tũtiũrĩte. Nĩguo mũtiũrĩte njĩra gũkũ gwĩtagwo kwa Mũgo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Njoroge wa Mũgo koguo ngĩigua nĩ Mũgo nĩ surname ya mũthee wakwa. Njoroge wa Mũgo. Hihi marĩtwa me mothe marĩa me gĩbandĩ-inĩ Michael Njoroge Mũgo. Michael Njoroge Mũgo aikarĩte kwa aciarĩirwo kũ? Gũkũ nĩ gũikara tũikarĩte handũ hetagwo Bahamas no gũciarwo tũciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Rĩabai. Mũtumia nake aciarĩirwo Gĩthũngũri. Mũkoretwo kĩhiko-inĩ kwa ihinda rĩigana atĩa? Kĩhiko-inĩ twahikanirie from 1998 koguo nĩ mĩaka 25. Mĩaka ĩyo 25 rĩ nĩ mũkoretwo mwĩna ciana nĩ ndĩrona ka junior. Twĩna ciana tondũ gaka nĩ gacũcũ. Haya gaka nĩ gacũcũ? Gaka nĩ gacũcũ. Ciana mwe wa cigana ũguo? Ciana twĩna ithatũ, twĩna Mũgo, twĩna Wanjikũ na twĩna Wambui. Rĩu gaka nĩ kaũ? Gaka nĩ ka Wanjikũ. Getagwo atĩa? Getagwo wa Irimũ. Nĩ nduĩtwo. Nĩ wotuĩtwo. Nĩ nduĩtwo. Nĩ ndĩnyitĩte. Rĩu rĩ mĩaka ĩno 25 rĩ gũkorwo mwĩna ciana na gũkorwo nginya mwĩna tũcukuru rĩ nĩkĩ kĩmũnyitithanĩtie kwa ihinda rĩu rĩothe? Kĩrĩa kĩnyitithanagia family nĩ expectation gũkorwo ciĩthĩ. Ũtekũ expect match kuma kwĩ your spouse kuma mwena ũyũ ũngĩ nake atekũ expect match. Koguo rĩu mwa balance expectation mũtũrĩre nĩ ũthiaga na mbere. Tũigua nĩ wĩnyitĩte na no arakũgia hau nĩ wega. Mũtũrĩre ũgĩthiaga na mbere rĩ na expectations ciĩthĩ rĩ atiagaga iremithia kana kĩrĩa tugaga challenges. Nĩguo. Hihi no uge gatagatĩ ka iremithia na moritũ marĩa mũkoretwo namo kĩhiko-inĩ ona thengia wa gũkorwo nĩ mũmanĩrĩirie? Ona tũmanĩrĩirie ũguo rĩ moritũ matiagaga tondũ kwĩ rĩmwe riumagara ũcoke ũtarĩ kĩndũ na rĩrĩa wacoka ũtarĩ kĩndũ rĩ nĩ ũkũigua wĩmenete rĩmwe tondũ rĩngĩ nake mũthuri nĩ magaririaga no tũtirĩ twahĩngĩcana nĩ ũndũ wa ũguo. Na rĩu rĩ ndaigua andũ a Ngai nĩ gũtwarana mekarĩko na nĩ kũmanĩrĩria na nĩ ndona mũkoretwo hamwe. Nĩkĩ ũngiuga gĩgũkenetie harĩ kĩndũ waku? Mũkĩenda na mũndũ he kĩrĩa wonire. We wonire kĩ? Ndonire mĩtugo. Na tondũ ndĩkĩrĩ agĩthiĩ gacenjia rĩ ingĩkiuga nĩ mũru nake. We uga nĩ mĩtugo. We nĩkĩ wonire njamba ĩno? Nĩmendeire kĩo. Tondũ rĩrĩa imagara ũguo rĩ nĩ athiaga kũhacũna gũkũ kwendia iratũ. Akĩendia iratũ rĩ nĩ arutaga tũbituko wakoraga ona iratũ ciake rĩ ciũmbĩrĩirwo ci njega ci njũru. Biacara yendaga mũndũ chap na kũgemereria wĩra wake. Hata kuona ekĩrĩte kĩratũ kĩo mũthwa ekĩra kũgũrũ kuorĩo. Nĩ kabituko karĩkũ kangĩugaga? Nĩ njĩra mũndũ eka ũndũ kũgũra kĩratũ rĩ kĩhoe Ngai agũtinie magũrũ. Koguo mũndũ akona he bata akandũ agũtinio magũrũ kaba akĩgũre. Agũre kĩratũ. Nĩũrona kamwe hariri gũkorwo mũkĩinũkia shopping voucher ya 5,000 mũthako-inĩ wa kĩndwani. Mũthako ona ngwĩciria atarĩ mũthako rĩ ona no twende mũnenanene. Ithuĩ nĩ tũwaine nĩ twendeine na tũtikĩrĩ na thĩna. Niĩ kwanja ndaciĩtwo mũthenya wa ũhotani koguo ũhotani nĩguo kĩndũ kĩrĩa gĩakwa kĩa mbere. Ũhoro ũcio nĩ ũkwĩkĩra mũkonde nĩ ũrona kamũ kũhotana mũthenya wa ũmũthĩ? Ithuĩ tũkũhotana atuongererwo nginya ngerenwa igũrũ wa ũguo. Nĩ maũndũ marĩa mũgwĩka? Ĩtũ maũndũ ona ciũria iria tũngĩũria no tũgũcokia tondũ nĩ tũwaine. Kana nĩ mũgwĩkĩra nginya tũbituko? Tũbituko tũgwĩkĩra tu. Kana ndekĩre kĩratũ kũgũrũ kwa mũtho kĩorĩo nĩ egwĩkĩra. Nĩ waiguĩra mwĩroreri wa ceceni ya Ithaga TV na mũno makĩria mwendi wa tabarĩra ya Kĩndwani.
umuthi twina andu marauga maciarirwo muthenya wa hotani na no muthi gwikira tunginiya ni tumeta tuvituko uria tugwika ri ithuĩ tutigute marigu tugweterera tuthie tuone tuvituko na tuone kana ni mekuhotana uguo kiu ni gitumi kiiganu reke riu na njira imwe kwa imwe tucoke studio kurio wanja tuone maundu uria meguikara twende kazi tambe tuhore makofi ni ndo yes acio ni wageni aria mari kuo muthenya wa umuthi no amwe na maritwa no wona uria metagwo na maumite kuna mahikanirie ri na no igoria othe ni meitikia shopping vote no ni itu yes ni wethe ko tukoro tukiambiriria muthako wa muthenya wa umuthi na ririkana muthako wa kindu wa nie ni ukoragwo na mawatho mamo na mawatho ni ati wa mbere gutire kwehanirira ona mutingihani ato ni mukuigwika tondu mukire na maiki haya oho ugicokia ciuria no kiaria ni wega muno ukorwo kiarora kamera ukorwo ukirora uria wi haria mucii na gucokia kiuria ni sekondi 30 wakorwo tacoketie nduri na maxi wate nduri na maxi akana wagwa kiuria o kiuria kire na maxi 5 na kuri na ciuria cia ciiko ira ciri na maxi 10 na nituko tugikinya hau uguo kwa hinda rite tura tuthake muthako wa ciuria ida cia maxi cigana 5 no gikunjo gia keri part 2 nona twathie break tucokererie hena muthako wa ciiko muthako cio wa ciiko hau niho maundu mari haya yes ririkana wahotani aria megukora na max ire nyingi mekuinuka na shopping voucher ya shiringi ngiri egenege shiringi ngiri imwe igiri shiringi ngiri 5 yes nona nako hana mahinda maya gutire na mbeca na ke shopping ya ngiri 5 haya na aria meguka namba igire ho ne megukinuka na iheo cia kuma kambuni ya AMG Realtors kumanagia na hau tukorwo tukiambiriria muthako wa kindu wanie na aria meguku ri by the way ri na toko ni ndihariirie guku ndihariirie tuthake muthako no mutiriririe mwire ndefiu mutire mundu raigwa kumana hau gwa beteithia hanini asa mutiraigwa gwa mutiraigwa gwa gwa no tuigue nduko theinie nduko ndo gutaithagia nda gwa tutiraigua oiwe wana matu haya kumanagia na hau mukwenda twita family no the what the Mushonals yes. Family ya the Mushonals haya family na tumuita family ya Mogos family the Mogos family ya the Mogos yes kumanagia na hau niguo tukorwo tukiambiriria muthako wa muthenya wa umuthi na ciuria cia muthenya wa umuthi turambiriria na athuri na kiuria kia mbere turoria mundu ugwitwo mugo na gutire guikia maitho tambe tunyitanire hau gutire wika gutikia maitho no waikia gutire wikia maitho haya mundu ugwitwo mugo yes mundu ugwitwo mugo kiuria giki ni giaku na ndirakuria atiriri kwa ihinda riri mwendwa waku kana mwendwa waku endete kuria irio iriku kwa ihinda riri reke yuge ni undu wa hardship iria ciekuo ri aria kiria giothe kioneka kiria kioneka ti kiria guthura kwa ihinda riri gutire horo wa guthura ni kiria kioneka haya niguo nginya reri reri ndo material onegireka haya mbeca nĩ gũbatara pesa ni amo mundu ugwitwo wa irimu ekugite we ndari kindu gigwitwo ati kindu ati irio yendete muno haya kumanagia na hau ni mwegwatira point cia nyu 5 cia mbere tuthie kuri mundu ugwitwo Samuel kiuria giki ni giaku na ndirakuria atiriri mwendwa waku athakaga mithako iriku ari thukuru wa high school mwendwa wakwa kuina na niwe gukanira niguo tugeka atia kuina ni kuina inaga kuina ari muini endete kuina muno thaa ici no endete kuina no inaga ni muno ni inaga muno mogithikana nyimbo cia kigoco kuri agoci ndina miko uri makambi ndahotana haya andosha na point sana mwana ni agatho aya kumanagia na hau tukorwo tugithie mwena wa atumia
na nginya tukinyite o mwahu uri na point 5 kwa atumia mutikagũithie ki athuri anyu nona ni marwa bara yao. Haya, kiuria giki ni giaku mundu gwitwo Wairimu, gatagati gaku na mwendwa waku no wituma wara tuingi. Ni ndituma wara ona kedio na getuma wara tondu maundu mothe tũmaigaga metha-inĩ kĩaraga nĩ tũkamacira. Haya, andũ acio nĩ megwatĩra point 5. Tirakena nĩ ũguo maratwarana ũguo. Yes, na kumanagia na tũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa atumia na kiuria gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ gwĩtwo Wairimu. Na Wairimu ndĩrakũria atĩrĩrĩ, gatagati gaku na mwendwa waku no wĩtũma wara tũingĩ. Ndigwĩciria mũndũ wĩtũma wara gũkĩra ũrĩa ũngĩ tondũ maũndũ mothe mangĩũka rĩ mothe tũmaigaga metha-inĩ tũkamacira. Koguo angĩkorwo aima na tũmawara ũkaima na tũmawara twa kerĩ tũhũragĩrwo mbara o hau. Na nĩ wetĩkia ũguo biũ? Ũguo nĩguo wĩtĩkĩtie na ndũgũcenjia? Ndũgũcenjia? Aca. Haya, mũndũ gwĩtwo Mugo no wĩtũma wara tũingĩ gatagati kanyu inyuĩ rĩ? Reke njuge ndiũĩ. Mugo twĩrĩte Niĩ ngugĩte hihi no aiganenie tondũ ndiũĩ tondũ niĩ ndionaga mawara. Koguo ngugĩte hihi. Nĩ ũngiugire atĩrĩrĩ ithuĩ erĩ gũtirĩ mũndũ weke? Yes, njugire hihi no aiganenie tondũ niĩ ndionete mawara make. No, Mugo nĩtũrakuona gũtirĩ gũcenjia. Mugo twĩrire atĩrĩrĩ we nĩwe wĩtũma wara na watheka. No aiganenie. Mugo nĩtũramenya wĩna kĩrĩa wĩna tũmawara tũingĩ na nĩtũigua nĩ wĩigananagia jeshi. Jeshi tikũigananagia. Njugire no hihi no aiganenie tondũ niĩ ndionaga na mawara. No ndũnauga inyuerĩ mũtirĩ mawara, ugire niĩ nĩndĩ niĩ ngoragwo na tũmawara. Ndũnauga atĩrĩrĩ, ndũnauga ithuerĩ tũtikoragwo na tũmawara. Yes, andũ acio nĩmakorwo magĩte point ciao 5 nĩamu mũndũ Mugo egũtwĩrĩte atĩ we nĩwe wĩtũma wara. Tũmũririe gatagati gake na mwendwa wake no wĩtũma wara tũingĩ. Auga atĩa? Auga nĩ niĩ. Haya, na kumanagia na hau tũrathiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Mukami kiuria gĩkĩ nĩ gĩaku na ndĩrakũria atĩrĩrĩ, nĩ rangi ũrĩkũ wa nguo mwendwa waku atekĩraga? Okay, rangi wa nguo mũthuri wakwa ekagira nguo ciothe, ekagira marangi ma nguo ciothe. Marangi mothe? Yes. Wĩna mabiũ? Haya. Yes. Andũ acio nĩmakorwo makĩgwatĩra point ciao 5. Thank you. Thank you. Haya, andũ acio nĩmegwatĩra point 5. Kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ mũndũ kana tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ mwena wa athuri na kiuria gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ ũgwĩtwo Mugo ndĩrakũria atĩrĩrĩ, mwendwa waku athomeire kothi ĩrĩkũ? Mwendwa wakwa kothi nĩ arĩ nyingĩ. No kamera ũkorwo kĩra mwĩroreri. Mwendwa wakwa nĩ arĩ kothi nyingĩ mũno no kothi ĩrĩa arutaga currently nĩ athomeire gũtuma nguo na nĩ athondekaga thabuni. Koguo nĩ wa multiple courses. Wĩna matikũruga? Aca, ndĩna ma. No agakorirwo aima gwakwa agathiĩ kũruga kũngĩ kothi ĩngĩ no niĩ njũĩ nĩ gũtuma nguo na gũthondeka thabuni. Nĩ athondekaga thabuni. Haya, andũ acio makorwo makĩgwatĩra point 5 nĩamu nĩwakĩona Mugo nĩoĩ kothi ĩrĩa mũtumia wake athomeire. We hihi mwĩroreri wa Ithaga TV no kothi ĩrĩa mwendwa waku athomeire? Nĩũmĩũĩ kana ndũmĩũĩ? Haya, kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Samuel kiuria gĩkĩ nĩ gĩaku na ndĩrakũria atĩrĩrĩ, gatagati ka rangi mũtune, mũirũ na mwerũ, kaba mwendwa waku acagũre rangi ũrĩkũ? Red, black and white. Mũndũ wakwa ũrĩa ndĩmũĩ nĩ wa marangi mothe. Marangi mothe? Nĩ wa marangi mothe. Nĩ tũhanaine by the way. Nĩ wa marangi mothe. Wĩna ma?
Koguo niguo njũĩ niĩ. Wĩ nama? Niĩ ndĩ nama. Biũ? Biũ ndĩ nama. Ti mũirũ? Aca niĩ ndĩ nama. Niĩ ndĩ nama. Nĩkĩo ũrakĩaria na ũrũme ũguo. Nĩ tondũ rĩu ngĩthiĩ kũmũgũrĩra kanyamũ rĩ, gakuo ndĩmũrehagĩra ga kara ciothe na akauga nĩ njega, ndamũrehera ya black, red, ciothe auga nĩ njega. Yes. Mũkami ndũrabatara kũhũra makobi? Yes. Kwĩna roho gũkũ. Roho ya. Kwĩna roho. Roho ya andũ ahithĩte. Agao Jesu. Haya, kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa atumia, nĩ twakorwo tũkĩrĩkĩrĩria mwena wa athuri, nĩguo kana tiguo? Nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa atumia, arĩ ciũria cia kerĩ kũrĩ mwena wa atumia. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩa mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ. Wairimũ, ndĩrakũria atĩrĩrĩ, last born wa kwa mwendwa waku, last born wa kwa mũthuri waku aciarirwo mwaka ũrĩkũ? Last born wa kwa mũthuri na wanĩrĩra nĩguo tũkorwo tũgĩkũigua na mwĩroreri akũigue. Aciarirwo 19 kana hihi na mĩaka igana, aciarirwo mwaka ũrĩkũ na na mĩaka igana? The last born wa kwa mũthuri kana nĩ witũ? Last born wa kwa mũthuri. Kwa mũthuri. Last born wa kwa mamu. Kwa mamu wa na mwana nĩ nĩ waragia mũno mũgore. Haya, mũndũ gwĩtwo Wairimũ, reke njokere kĩũria. Last born wa kwa mũthuri waku, yani ũrĩa ũhingĩte nda kwa ya mamu wao aciarirwo mwaka ũrĩkũ? Nĩ aritũ kũmenya, no ngecire kũringana na na mũgatiga no ngecire kũringana na ũrĩa ndĩkĩmoĩ rĩ, na ũrĩa ndĩmonaga rĩ, no ngeci mĩaka yake. No ngeci mĩaka yake igana? Ena mĩaka 16, tondũ nĩ rika rĩa mwana wakwa mũnini. Koguo rĩ, magĩtwarana na mwana wakwa mũnini rĩ, koguo mĩaka no ĩkorwo ĩgĩtwarana. Haya, mũndũ gwĩtwo Wairimũ, last born wa kana kĩhinganda kĩa mũthuri waku etagwo atĩa? Etagwo Kĩmani. Kĩmani. Haya, mũndũ gwĩtwo Mugo, Kĩmani nĩ brother yaku ũrĩa ũhingĩte harĩa ũguo mũthia-inĩ. Ena mĩaka igana kana nĩ wa aciarirwo mwaka ũrĩkũ? Kĩmani I think no 2006. 2006 nginyagia mwaka wa 2023, iyo nĩ mĩaka 17. Mĩaka 17. Wakorwo kĩgwa na mwaka ũmwe tu. Na ũrĩa mũthenya weka atĩa? Amenya. Nĩ itigo. Wagwa na mwaka ũmwe peke yake. Haya, andũ acio nĩ makorwo magĩte point ciao ithano, nĩ amu kĩhinganda wa kwa mũthuri wa Mugo ena mĩaka 17 na wa mwaka wa 2006 ti mĩaka 16. Yes, no ciũria nĩ ke nĩ nyingĩ itirĩ irathira. Haya, kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ mwena wa Mũkami. Mũkami, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Na Mũkami, ndĩrakũria atĩrĩrĩ, namba cia mũico cia kĩbandĩ kĩa mũthuri waku irigĩtie na kĩ? Namba 2 cia mũico. No ndũkambe gũcokia. Tũkwamba tũikĩrie oro hanini. Mwĩroreri wa Ithaga TV nĩ ũkuona ta gũkorwo akĩmenya ta rĩu werĩ nũĩ kĩbandĩ kĩa mwendwa waku kĩambĩtie na ndemwa ĩrĩkũ na kĩrigĩtie atĩa? Kana rĩa kũnengera ũthiĩ M-Pesa? Atumia na wathuri ndũgakorwo gũcenjia mũtambo, nĩ tũracokere na gĩkũnjo gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Kĩndũ Waniĩ. Ririkana Kĩndũ Waniĩ yumagarĩtwo nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors. Nona namba ĩyo hau ũguo, by the way, namba ĩyo mĩsave AMG Realtors, ũkorwo ũkĩgwatĩra haku ũngĩta mũciĩ ona kana haku onjorithia ĩtiguo. Na kũrĩ na indo cia mbeca ciothe, ona ngoro wĩna igana rĩ kĩndũ nĩ kĩndũ keweke atĩ igithia tĩri-inĩ. Ndũgathiĩ haraihu, nĩ tũracokeria na tabarĩra ya Kĩndũ Waniĩ.